reke mawira maria mothe mekurutwo riko-ini ria Kangari gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo kaunti-ini ya Murang'a ni kwi igongona ria kuhumba thumbi muthamaki wa kana rũũĩ-inĩ rwa Mũgĩkũyũ rĩtabanĩirio athuri kuma kona ciothe cia bũrũri makĩgomana mwena ũyũ gwĩkĩra ũira. Wĩra mũnene wa muthamaki ũkoragwo arĩ gũthingatithia thayũ matũũra-inĩ gwata bũrũri-inĩ. Haha athuri aya magĩikia rĩtana kũrĩ mũingĩ wa bũrũri gũthingatithia thayũ mahinda-inĩ maya ma ithurano. Na tukahoya athuri anake acio mathikĩrĩrie rĩgĩtarĩ gĩcũrũ na mathikĩrĩrie athuri arĩa angĩ, na nĩguo bũrũri witũ ũgĩe na thayũ na hingo yakinya ya gũthurana mathurane hatarĩ mbugĩrĩrio. Nao rĩrĩ atongoria arĩa megiritanagia na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto makoretwo magĩũkĩra mũtongoria wa bũrũri kumana na mĩario yake hĩndĩ ya mũcemanio thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Thagana mwena wa Nyĩrĩ. Athuri aya nĩmateteire Uhuru wa Kenyatta makiuga gũtirĩ handũ ogomire mĩario yake. Nĩngwenda kuga haha mũthenya atĩ mũthamaki ndarĩ handũ arĩnganĩra na kanitha. Muthamaki aririe uria muthuri angĩaria ati to muthi organizing secretary ungiuka kanitha witu urute mbia na tutie kuri urutite mbeca icio tungia gukorwo tukimenya kuri urutite na tutio wikaga atia. Athuri aya makindirite na kuga hari bata kanitha ukorwo githuthuria kuri imanjika ici nene cia mbeca ciumaga ende matigecirie mutongoria wa bũrũri makanitha araingĩrĩra. Muthamaki ageragia kuga atiriri makanitha ni magerie guthuthuria mbeca iria maratwarirwo nigetha matikanaie gwatwarirwo mbeca na ti cia muici no utwarirwo kanitha-ini ona mbeca cia mundu uthiite akaruta mundu muoyo. Athuri thai. Athuri aya maugite gutire mwena wa kiuteti maranyita mbaru ende mari thutha wa mutongoria wa bũrũri kuona ni umwe wao na nowe mwaria wa rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ. Ithuĩ tukoragwo twi thutha wa muthigi uria twaneanire mweri 30 wa Novemba 2012 kuria Bomas tukinengera muthuri wetagwo Uhuru Muigai Kenyatta. Na nĩ tuikaraga thĩ na muthuri ucio na no tũgũikara thĩ tondũ nĩ muthuri wake wa kĩama na mũndũ rathikĩrĩirie agĩthama na araiga ndarĩ mũndũ areka atĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV nĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Muthegi ũcio nĩguo arĩthiaga naguo.